Mihango ya urigeranio cia kibũrũri iratafanirio kaunti-inĩ ya Kajiado nĩtũgĩrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo Ndagĩtarĩ Martin Cheruiyot hamwe na anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo. Kũringana na Cheruiyot, igeranio icio na makĩria cia kĩrathi kĩa Form 4 KCSE nĩ iratafanirio na wĩigĩrĩrĩki wa kĩrathi kĩa igũrũ na gũtirarĩ na ciĩko cia wĩici wa kĩgeranio mwena ũcio, ũndũ ũrĩa augĩte umanĩte na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩragathĩkĩte ya kũnyabara igeranio icio. It was malpractice free because of especially focus the monitoring teams who were very frequent in our schools. We combed almost every of our centers, the public schools and the private, especially private centers, and I think we were able to deter any possibility of malpractice. Ohoni atũgĩrĩtie kũnyiha kwa namba ya airĩtu arĩa marekaga kĩgeranio kĩu marĩ na ihu, akiuga ũndũ ũyũ umanĩte na mũingĩ wa mwena ũcio gũthomithio bata wa gĩthomo kĩa mwana wa mũirĩtu. I think last year we had around 26 cases. This year we have 12 cases. That, gives us a lot of logistical challenges. And I think this is arising because of the sensitization and capacity building and engagement of our teams down there so that we are able to support the girl child. Handũ-inĩ hao arutwo na arũgamĩrĩri a thukuru wa secondary wa Merisho ũrĩa nĩguo watongoretie kĩgeranio gĩkĩ mwaka mũhĩtũku guothe bũrũri-inĩ nĩ meranĩire kũiganĩra kwao na ũrĩa kĩgeranio kĩu kĩratafanirio na marĩ na mwĩhoko wa maumĩrĩra mega ona makĩria mwaka ũyũ. It's been tough, but we have been equal to the task. Our teachers have prepared us well. Our parents have been supporting us. They've paid fees for us. They've mentored us. They've motivated us. And without any doubt, I am sure we are going to conquer this nation again. We are glad that they have also done their best. They have been sitting for their respective exams, and we are confident as a school that we are going to get exemplary performance. Mwaka ũyũ kũrarĩ na igeranio ithatũ ciratabanagio cia kĩbũrũri hamwe na nĩcio kĩgeranio gĩa KCSE kĩa Form 4, KPSEA kĩa grade ya 6 na KJSEA kĩa grade ya 9, na nĩkĩo kĩrarĩ kĩa mbere gũtabanio rungu rwa mũbango mwerũ wa mathomo wa CBE. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.